Nĩ ahingũra nduka ũguo nĩguo rĩmwe gũthiaga ũgakora rĩmwe atĩ nĩ kwagĩa na changamoto no twacoka na Tales of Mwalimu Stano. Ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo na hwaĩ-inĩ mwega, mathaa marĩ ma ndagĩka 18 igĩkĩria thaa 5 cia ũtukũ. Ndĩrehoka nĩ watindia wega na ngĩhoka nawe nĩ wakena gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ show-inĩ ya ũmũthĩ ĩrĩa ya Mwalimu Tales of Mwalimu Stano family. Na tũkwanjĩtie show gabere-inĩ no twacoka twagĩa na challenge ya connectivity, no tũkahope atĩ no wagĩa kũmenya kaũndũ kana kuona ka video ũterĩgĩte kuona kana ka video ũtarakoretwo wakona handũ. Ndĩrehoka no wakorwo wona ka video maybe ũtarĩ wakona, kana maybe ka video warogereirwo nĩ kuona. Rĩmwe no ũkorwo ũkĩrĩ busy mũno ũkahĩtũkwo nĩ maũndũ especially hingo ya December. Gwĩ video cia comedy iria ciarĩ cia uploadirwo video YouTube channel-inĩ ĩno, na ũgakorwo maybe harĩ ihinda na rĩngĩ maybe ũgakorwo ũrĩ busy. Na once again tũkwenda gũ apologize nĩ ũndũ wa system, nĩ ũndũ wa kahit kau kanini, na warauga atĩa windio ici ndiramenya nĩ ndũĩ. Ndona comment yako hau lakini sijui ni nini, siwezi soma, ndigĩhota gũthoma kĩu kĩandĩkĩtwo ho, na ndĩrona tarĩ mũndũ wĩ Dubai kana ũrĩ Qatar. Rĩmwe nĩ gũkoragwo na trolls, nakĩo ngugaga andũ rĩmwe nĩ metigagĩra gũthiĩ nginya Twitter, tondũ wahota gũthiĩ Twitter nyingĩ ũkore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu ndũramahara. Anyway, he marĩtwo no njĩta mũkie wa itũra rĩanyu, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na support ĩyo na gũkorwo na family ya Mwalimu Tales of Mwalimu Stano family, tondũ ici nĩ video cia mathekania iria cianjirie gũthondekwo nĩ Mwalimu Stano na Prolific Animation Studios kuma mĩaka makĩria ya mĩaka 3 mĩhĩtũku, na hingo ya COVID rĩrĩa maũndũ marĩ maritũ piũ, wakora mũndũ biacara ciake nĩ ihingirwo, wĩra nĩ ateire wĩra. Ici nĩ video imwe ciatũteithirie tũgĩkorwo bado tũgĩcokia mood ũrĩa mwega, mood wa kũgiginyana, na mood wa gũkorwo atĩ nĩ tũra strive gũ survive nginya hingo kwarĩ na mũrimũ wa COVID ũrĩa wakorirwo naguo wa affect maũndũ maingĩ mũno. No through hingo ĩyo nĩrĩo bado video ici cia Mwalimu Stano ciakorirwo nacio igĩtũteithĩrĩria harĩ kũmenya maũndũ na harĩ gũkorwo tũikarĩte bado tũrĩ andũ acanjamũku. Rĩrĩa wona ka video ka Mwalimu Stano rĩmwe nĩ ũkũmenya kaũndũ ũtamenyete kuma kũrĩ Gabura kana nĩ ũkũmenya kaũndũ ũtamenyete kuma kũrĩ Stano mwenyewe, kana ũkorwo ũkĩmenya kaũndũ kuma Nyarigi. O ihinda na ihinda rĩngĩ tũkorwo tũgĩthomithia kaũndũ, na show ya ũmũthĩ yuma njega, no twagĩa na kahit kanini. Na show ici cianjirie actually kuma September 11 mwaka wa 2017 na igakorwo ikinyĩtie makĩria ya views mirioni 40. Harĩ segment ĩyo ĩngĩ ngugaga ndiũĩ nĩkĩ andũ mendete kuga 40. Ona ũgĩkorwo na mũndũ mwaranĩria na akũigua akiuga we tiga maũndũ 40, ndigagwo magaga kuga 41 kana 42 nĩkĩ. No na videos ici cia Mwalimu Stano kũhĩtũkĩra Prolific Animation Studios onacio nĩ ikinyĩte mirioni 40 nĩ ũndũ wa support yanyu, na tũrahope nginya mwaka ũyũ tũgũkorwo tũkĩ-entertain na kũ-educate, tondũ video ici nĩ irongoragĩria maũndũ maingĩ tu to kũ-entertain, to gũkorwo nĩ iragũcanjamũra na comedy, no gũkorwo nĩ iragũthomithia kaũndũ. Ta ũrĩa ngugĩte kwĩna video ũiguĩte ũhoro wa thimũ, andũ magakorwo mũndũ nĩ aratũmĩra thimũ yake kana thimũ yaku ĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ, no wĩkore wĩ hatĩka-inĩ nene mũno rĩrĩa thimũ yaku ĩyo nĩ mũndũ na ageka maũndũ, ningĩ ũgatuĩka we nĩwe wĩna cira. Video ta icio nĩ tũcionete, no ka video ka mũico karĩa ngwendaga gũshare kamũira tũrĩkĩtie live ĩyo ũmũthĩ, nĩ video ya Nyarigi akĩenda kũrega cukuru na agetha excuse nyingĩ mũno cia kũrega cukuru. Wakora akiuga nĩ aracererwo nĩ gũkĩra, ndarahota gwĩka ũũ, no akorwo na tũ excuse tũingĩ mũno arageria kwĩnyitithania natuo, no nake Stano no akũmuonera arĩ o 18 rĩrĩa arageria gũka na tũ excuse tũngĩ arendwo ambe atige cukuru na arenda ambe atige gũthoma. Koguo nĩ ngũshare video no tũgĩkuhĩrĩria gũthiĩ kũrĩkia live ĩyo ũmũthĩ,
na ngehoka ona we muroreri wa comedy ici igwakagira muthenya ame no ukire rimwe ngaigua muthenya uyu aca muthenya utitaguo muthenya uyu gwika undu wagite no riria wakinya hari YouTube kana wakinya hari TikTok tondu tukire nginya TikTok-ini kana riria wakinya hari Twitter toguo kuonagia mbere segment ya mbere mwiritu weho wi Twitter aronania video ya nyarigirire onire muthongo ria mbere utikundu tangitukora twi YouTube twi Facebook na twi TikTok no videos ici ni guchaja mwagira muthenya ukaigua nawe hehe na ndachaja mukona nyuma mukunde kuma na kiundu gigutumite njigue kiundu gigutumite njigue tutare mukenu no na kiuria kingi ndingenda gukuria ni topic iriku kana ni video iriku ingi cia muthemba uriku ungienda kuona kuma kuri Mwalimu Stano Family Tales kana ni video ingi cia muthemba uriku ungienda kuona cia mathekania kana itari tomoga iko cia mathekania no ni animation iriku ingi cia muthemba ni animation cia muthemba uriku ungikorwo ungienda kwiyonera kuma kuri Tales of Mwalimu Stano kuhitukira Prolific Animation Studio na twende kumenya kuma kuri we tondu kwina andu mari maugaga video iria tungienda kuona ni cia maundu maya na maya kana video iria tungienda kuona ni ihana ono kana video iria tungienda kuona ni irarĩrĩria topic ino na ino na iria ingi no twende kumenya muno makiria ni video iriku ici ni video ni ndu ingi tungiongerera hari video ni ndu ingi tungiongerera hari video ici ni ndu ingi tungiongerera no kamwira tuthire na mbere na direct iyo ni ngwenda tushare kana tuone ni ngwenda tuone video na ya Nyarigi agietha itũmi nyingi cia gutiga cukuru na kugeria ndiramenya ni atia guthia na ciana rimwe no kai ni uigua rimwe itagukena muno ni cukuru na rimwe no ko kiuria ka gwika undu karathie na mbere cukuru karatuma mwana uyu akorwo atakwenda guthie na mbere na githomo no korwo kwina kaundu ta kau kwina korwo maybe ni kwina mwalimu arakimutandika kana kwina ciana ingi irakimutandika kana kumuhinyiriria nikio raigua wenda kwenda cukuru kwina itumi nyingi cingituma ciana cikauga itikwenda guthie na mbere na guthoma no mundu ta Nyarigi ucio ni uturika Nyarigi ni ukora rimwe ni unjeuri uria akoragwo naguo nikio arenda kugeria gwetha maundu mangi we hapa na kule matari na itumi ciagirire no we ta muciarire muno uria niki kiratuma mwana uge ndakwenda guthie cukuru rucio kana ndakwenda guthie cukuru muthenya ucio ungi ena tumoto iko turiho no turore no gaka niko ka video kau nani ndaiguire kangenia muno kana Nyarigi gukiria gukugia wara akiuga ni agutigana na cukuru na kwenda riu aikarage we aheo mweri umwe mugima ka ambe akome wega acoke ajie edit kuma hau ino niyo video iyo we tego ukote guthie thukuru uikara muciĩ gwĩka atĩa ũgĩtuĩra ng'ombe kana ũkĩrĩma nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ tũtingĩiguithania na ciana ingĩ ci thukuru atĩ we ũgaikara mũciĩ no nginya ũthome ũtige maũndũ mau wona kwaga gũthiaga thukuru nĩkĩ tondũ rĩu ndĩkora nĩ njereirwo o mũthenya ĩni ona no nyende wacererwo hĩndĩ gwĩcererwo o mũthenya ũcio nĩ kwĩmenya ĩkamenyeria arĩ nako Nyarigi gakũrega gũkĩra gũthiĩ ũkahũrwo wega ndiakwenda maũndũ moru ũceragĩrwo gwĩka atĩa he ũndũ wĩragwo wĩke rũcinĩ ndĩkora ngĩka tũndũ twakwa gũkũ nyũmba-rĩ tũndũ tũrĩkũ gũtirĩ ũndũ ũkorwo ũgĩka ũcio nĩ ũremi waku no thayo ti ũceragĩrwo mũthenya ndũngĩconoka rĩu ndaconoka ndĩrakũhe ũhoro wa mandati githĩ mũndũ ndaheana ũhoro wa ma agakũrwo ũkombo-inĩ wa kĩ na rimwe Nyarigi akoragwo nayo attitude yake ya cukuru onayo ndĩratũra na wega tondu arona cukuru tarĩ ũkombo kariganĩrwo kwaga gĩthomo na nĩguo ũkombo ũrĩa ũngĩkorwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũkombo ũcio ũrageria gũkugia wara kuma na kũregana na cukuru ati handũ caitani arokĩra nĩ ũgokĩra ũkeharĩria na ndũgekage ũndũ ũngĩ ũgokĩra wethamba wanyua cai piu ukahura bara
Fara kama kuta tanipo rokeni. Ate kwa kujuru sirizi. Kwa kuga hati ngo caragirwa muthenya. Riu gitumbiga ucerwa muthenya ni gitumbiga kugatiri utigo toka uthi thukuru. Akina badiga uthi thukuru. Tamurimu ejugo tugefa gadi tete diti. We, ati tiura arutia. Ati ro fata ti doge fanga. Ni ujuri uri gwika. Dokri dare do basna ni ona kata utawe ni ma thukuru yitu. Tutiri wa maundu ma thukuru yanyu. Tori horo wa gukira, gwithamba na guthie. Na koroba cidi ugikira we mucerereri ngwira wa mwanyu akuongerere ithaa rimwe mbere okorwo ukira thinacara ukira 5 Dukere kare kare doke ngo kama kani njokeria ili sagitema tadi aya ne unumire ni kamundu tete mudu bitona ate gukoiro ndo mundu uriku mudu tani todo onata ko ndo dawe gugairira ndikiguthaira tutire thukuru ino uyu ukone ngaligula wedete Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia na comedy cia Mwalimu Stano nĩ rĩrĩa ona Nyarigi arageria gũkorwo arĩ mjanja akorio no ũyũ na rĩrĩa arorio no ũyũ no aracokia kĩũria ugage atĩ ũyũ nĩ Nyarigi ũrĩa wendete ĩyo nĩ kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ rhetoric kĩũria gĩtagĩrĩirwo no gũkorwo kĩna icokio no nake nĩ aretho wara kaũndũ wa gũcokia harĩ kĩũria kĩrĩa kĩũrio ati no ũyũ no arenda gũcokia na akorwo arĩ mjanja njĩra-inĩ ĩyo. Tũkũrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya ũmũthĩ hau tũkũrĩkia tabarĩra itũ ya ũmũthĩ hau na nĩ tũgũkorwo tũkĩhotithia bado gwĩkĩra link ya kũ-download video ici harĩ platform tofauti wakorwo no ũhote kũ-download video no okorwo nĩ Facebook-inĩ kana no ũhote kũ-download video no YouTube-inĩ kana no ũhote kũ-download video no TikTok-inĩ niguo no ngĩenda kũmĩshare kũrĩ arata aku wĩrĩ mũngĩenda gũthondekera mũndũ mũthenya no mũtũmĩre na makĩria ya ũguo no ũkorwo ũkĩnyita Skiza Tune no ũkorwo ũkĩnyita kuma harĩ nĩ ũrĩhotaga gũci-download kuma website-inĩ ya Prolific Animation Studios ĩyo nĩ www.prolificanimation.studio nĩ ũrĩhotaga kũ-download video no kuma kũrĩ hau na makĩria ya ũguo ũngĩenda bado gwĩkĩra Nyarigi marĩ Skiza Tune ciaku nĩguo mũndũ akũhũrĩra agĩkorwo nake nĩ aracanjamũrwo nĩ ga comedy kau no ũhote gũkorwo ũkĩnyitithia Skiza Tune ici cia Mwalimu Stano na tũgũkorwo tũgĩshare code iria mũndũ atũma harĩ namba ya Safaricom nĩguo ũkorwo bado ũkĩnyitithia Skiza Tune ici harĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩkĩrĩria hau na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ harĩ tabarĩra itũ ĩno ya Tales of Mwalimu Stano Family na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩtwa rĩakwa nĩ Mũkii wa itũũra rĩanyu na ngĩhoka ona arĩa makuonaga kuma Mũrang'a na angĩ makuonaga kuma kwĩna mũndũ wa Mũrang'a kwĩna ũngĩ uma wa Nyĩrĩ o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ona okorwo watũthikĩrĩria kuma Rũraya okorwo pengine ũrĩ Canada kana okorwo ona wĩ Dubai kana okorwo ona wĩ bũrũri ũngĩ wa nanja tũramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa support yanyu tũrauga twĩ rũrenda-inĩ rwa intaneti kũhĩtũkĩra www.prolificanimation.studios na hena maũndũ harĩa namo ũkuona magũgũkenia harĩ website-inĩ ĩrĩa itũ official na makĩria ya ũguo thiĩ na mbere na support videos ici na nginya comment rĩrĩa ũngĩona ka video kĩega na wona kwĩna ũndũ ũngĩenda kuongerera igũrũ wa ũcio igua wĩ mũnyite ũgeni gwĩkĩra comment yaku harĩ na ũndũ ũngĩkorwo ũgĩciria no ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthondeka video ici makĩria na kĩũria kĩrĩa kwĩtie tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ nĩ video tũngĩenda tũthiĩ na mbere na gũthondeka video mũthemba ũrĩkũ tondũ kwĩna andũ mangiuga korwo no ikorwo no ĩkorwo njagega no twende kũmenya kuma kũrĩ inyuĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na improve video ici na experience yanyu ya gũcira na experience yanyu ya gũcikenera na rĩrĩa cia mũcanjamũra ũndũ ithuĩ tũkenaga twamũcokeria ngatho tuma na gathĩna ka internet tũkĩanjĩrĩria kuma na hits ya connectivity no tũthocokire kũmĩhota kũmĩthondeka na tũrahopu harĩ kiumia maita matatũ nĩ tũrĩhota gũkorwo twĩna tabarĩra ĩno itũ ya Tales of Mwalimu Stano
na ona ũngĩenda bado shout out no twandĩkire ka message harĩa video-inĩ na nĩtũrĩkũheaga shout out tũkamenya ũronera video icio kuma mwena ũrĩkũ, na nĩ atĩa tũngĩũka hamwe tũrĩ ta family ya Tales of Mwalimu Stano gwĩka nginya maũndũ mangĩ manene no tũkorwo tũkĩenda gũkũria taranda cia andũ angĩ, o mũndũ ũkorwo taranda tokorwo nĩ ya kũina kana taranda ya thondeka mbici cia kũ-act kana gũkorwo nĩ taranda cia mĩthemba mĩingĩ iria twĩ nacio tũrĩ as a young people kana andũ anini gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ mwega wa Kenya kana ikinya nja ya Kenya, ũrĩ ta Mũkenya tũgakorwo nĩtũkwenda kũnyitanĩra harĩ maũndũ maingĩ na Tales of Mwalimu Stano ĩgũkorwo ĩ platform njega mũno ya kwarĩrĩria maũndũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtũ affect tũgakorwo tũkĩmarĩrĩria haha show-inĩ ĩno, na tũgakorwo nginya na rĩmwe na ageni tũgakorwo rĩmwe nginya na ageni magũtwĩra ũrĩa marona kũhusu ũndũ ũyũ na ũndũ ũrĩa ũngĩ, na tũgakorwo tũgĩkũrania hamwe. We mwĩroreri wa video ici cia Tales of Mwalimu Stano tũgũcokeria ngatho rĩngĩ na tũkauga tũkuonana hingo ĩngĩ o tabarĩra-inĩ o ĩno ihinda rĩngĩ onokorwo nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa Friday